President Mwai Kibaki athikirwo na itĩo ciothe cia mbirarũ iria iheagwo kamanda munene wa jeshi rĩrĩa akua. Mbirarũ ciamũkĩrĩte mwĩrĩ wa Kibaki taũni-inĩ ya Othaya na kwerekeria ngari-inĩ ĩno ya mwanya. Koronathiũ ciao cinamĩtwo nĩ icakaya rĩrĩ. Na hau mũtaratara wa kũmumagaria nginyagia harĩ igongona rĩa mũthia rĩkũhanĩkagĩra wanjĩrĩria. Ikinya gwa ikinya matongoretio nĩ athĩnjĩri Ngai a kĩmbirarũ. Ithandũkũ rĩrĩa rĩkuĩte mwĩrĩ rĩthaĩtwo na bendera ya bũrũri, na maabitha a mbirarũ 10 arĩa mathukĩirwo wĩra wa kũũkua maraũiyũkia na ũbacĩrĩru mũnene na mweke wa gũkua mwĩrĩ wa president nĩ rĩtana rĩa mwanya rĩrĩa rĩtaheagwo mũndũ o wothe. Ihinda rĩrĩ nyĩmbo cia macakaya igwathanaga rĩera-inĩ rĩa Othaya. Mĩrũri na bandi ya mbirarũ ĩkĩrurumũra kĩeha gĩa kũrwo nĩ njamba ya bũrũri. Mĩhang'o ĩrĩa ĩkuruhanagia mbirarũ cia gĩkĩro gĩa kano kwambatĩra. Bendera 4 ikĩrĩrũkaga igũrũ wa ngari ĩno, 2 mbere na 2 thutha inyitĩtwo nĩ maabitha erĩ ya mbirarũ, ĩmwe ĩrĩ ya bũrũri na ĩrĩa njerũ ĩrĩ ya mũtongoria wa mbirarũ ciothe bũrũri-inĩ wabici ĩrĩa Kibaki atũire. Kũrũmĩrĩra mĩtaratara na ũndũire wa mbirarũ, mwĩrĩ wĩigĩrĩirwo kĩgongona-inĩ ũkuĩtwo nĩ mbirarũ. Thutha andũ a nyũmba marũmĩrĩire kũumagaria nginyagia altari, na wona watigwo moko-inĩ ma athĩnjĩri Ngai, mbirarũ icokete kũiyũkia igongona rĩa rĩka, kũingĩria mũtaratara-inĩ ũngĩ wa kũũthika kaburi-inĩ. Igĩkinya thaa 11, mwĩrĩ nĩ ũgũkinyĩtio kaburi-inĩ hakuhĩ na harĩa mũtumia wake ũrĩa warĩ First Lady Lucy Kibaki athikĩtwo. Ndagĩka nini thutha ũcio, rithathi 19 ciahũrwo arĩ tharuti ya gũikũrũkia mwĩrĩ irima-inĩ. Icakaya rĩrĩ rĩkĩihũrio kĩeha nĩ mĩrũri ya mwanya ĩrĩa rĩa mbere yathakirwo rĩa mbere mwaka wa 1862 hĩndĩ ya mbara cia bũrũri wa Amerika. Thutha kwarũmĩrĩra mũraramo wa ndege cia mbara rĩera-inĩ ĩrĩ tharuti ya mũthia kũrĩ komanda wa mbirarũ ciothe, na kumania na hau kaburi ya president gũkorwo rungu rwa ũrangĩri wa mbirarũ. Tiga Jomo Kenyatta, Moi na Kibaki, andũ angĩ atatũ arĩa manaheo gĩtĩo kĩa mathiko ma kĩbũrũri nĩ hamwe na ũrĩa warĩ mũnini wa president Michael Kijana wa Malwa, mũhotani wa ngerenwa ya Nobel wa Wangari Maathai, hamwe na ũrĩa warĩ First Lady mũtigairĩ Lucy Kibaki, na gĩtĩo ta gĩkĩ no kĩhetũkirio nĩ kanjũ ya mbirarũ. Ribotera Inooro TV. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.